Hindi ya mihang'o ya guthũrima waki wa barabara mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, itũra-ini ria Kirwara mwandiki mukaru ministry-ini ya barabara Professor Paul Maringa na mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Wachira matũngĩtwo nĩ aikari na nyĩmbo cia gĩkeno thutha wao kũgĩa na wĩira atĩ barabara ya mbere ya rami nĩ ĩgwakwo itũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ bara twakĩte iria njerũ iria twambĩrĩirie mwaka ũyũ na nĩcio tũroka kuhakikisha andũ atĩ no igũthiĩ na mbere. Nĩ kilomita 256 256 kilometers. Na kũringana na Maringa, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gĩgũkorwo gĩkĩgunĩka na kilomita 256 cia barabara ya rami, barabara iria igayanĩtio maita mana na kĩgĩna gĩa ciringi birioni 9.5 nĩcio ikũhũthĩka. Kilomita 256 na ciothe irakona thogora wa birioni 9.5 kenda na milioni 500. Maringa ongereire atĩ matũra marĩa barabara ici igũkorwo igĩtuĩkanĩria nĩ kũhingũra kĩwonjoria kũrĩa thoko igũkorwo igĩakwo na aikari magunĩke na mawĩra. Ndeto ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Wachira. Na Mwea witũ ũtonga wa Mwea nĩ ũtonga mũingĩ. Ũmũthĩ Mwea ĩrekĩra 10 billion thĩinĩ wa kĩgĩna gĩa Kenya. 10 billion. Barabara iria tũraka wona ciarĩkia gwako Mwea wĩ wiki na wona Thiva Dam yathira nĩ ĩrĩhotaga kũhe bũrũri ũyũ wa Kenya mbeca taslim birioni 30. Aikari magĩkenerera nĩ tabarĩra ĩno kũrĩa maugĩte atĩ mogarũrũku nĩ mambĩtie kũiguĩka itũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa tĩri ũyũ wa mburaki rĩrĩa atumia aritũ maratwarwo mathibitarĩ-inĩ kũrahũthagĩrwo ngari cia ng'ombe gũkua andũ, no rĩu nĩ twateithĩka nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũtuĩka nĩ gwĩkĩrwo rami tũkahota kũruta indo citũ mĩgũnda ona makĩria gũtwara thoko-inĩ kwa njĩra hũthũ. Nĩ tondũ rĩu indo iria twaumĩragĩra nacio mĩaka ya tene, indo ta ng'ombe icio nĩ ikoretwo ithirĩte na ũrĩithio ũgakorwo wĩ mũritũ, koguo nĩ tũrakenera o harĩa hothe mũndũ arĩ mũgũnda arĩhotaga kũruta magetha make akahota gũtwara barabara. Kabinga ongereire atĩ tabarĩra ici nĩ imwe cia iria cieranĩirwo nĩ President Uhuru Kenyatta kũrĩ mũingĩ wa Mwea, nake Maringa akĩũria aikari a Mwea gũthura atongoria marĩ na ũgĩ gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana gũtigĩrĩra tabarĩra ta ici nĩ ciatwarithio na mbere. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 barabara cia rami cia kilomita 600 nĩcio ciakĩtwo kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Nĩ ũndũ gũkorwo kĩhe aikari mwĩhoko kuona atĩ nĩ makoretwo makĩgerera mĩtangĩko-inĩ mĩritũ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ rĩu nĩ hĩndĩ kĩhonia kĩao kĩonekete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.